Uthaka na ukengu wa itura ria Kijabe wonekanaga kuma kihingo-ini gia thibitari wa Amishonari, no thutha wa thibitari uyu ugakora aikari akuo na aria matoire mathikiire mawatho ma kanitha maria mamahinyiriirie na kumaguoyohia kumaima kihoto gia kwiyaria makiuria itura riri riathanagwo ta matura maria mangi guku bururi-ini. Thitari no miyari ande mukoroni twake mutwara ndege-ini ri aya moire nao ri makibuatirira maundu mariku riu nimo matura matwathaga maundu namo macio nimo maturite kundu kuriku guku kono tuteithike tungikena. Itura riri riikarire mugunda wa makiria ma eka 600. Aikari a guku makiuga ati maikaraga mari rungu rwa watho uyu wa kanitha kuona ati hatiri undu mangika amu makomborithitio kuu miaka 99 uguo wathani uri mwena wao. Taru goko ri eka kire 600,000 acres ri cianda ministry imwe ri na ona ndirarora aikari akuo ri niki tureka twina kiriro kiingi muno guku matuika ni marihite miaka 99 misheni iyo yarihite hindi ya guka miaka 99 kuma karowe gaka guthina kumigundo ererwo kuria guothe na marihite miaka 99 ri gutiri undu ungicenjia nari at least tutige ukihinyiririo muno eto riu maigani kwao ri ona thirikari ingiingira maigani marihite ki mokaga na uhoro ucio wa ni turihite miaka 99 riu mawatho mari ari no mathia na mbere kuhuthirwo kundu kuriku. Ona thengia wako gukorwo kuyo ta itura riria ritanyuagwo njohi na kugucio thigara, aikari a guku nombu ni undu wa mathina kiondo rita maria mamagumeire kuona ati magayanitio ni rui maita meri. Itura rimwe rigitwo ria Amishonari amuri ikaragwo ni itanga atongoria na athungu aria moka gucera na riu ringi aikari makirita ria Ashenji kuona riikaragwo ni aria magumeirwo ni ukia. Kairia gaka kuma haria karui karia gukana guku kwiritwa ringi riuru murite kwenda kugweta haritago guku gwetagwo gwa Ashenji tondu kuna ni kwa mise riku makarwekara gukana guku ni gwa Ashenji nona nierea ndungiona thigara unguka kuria thigara na kura wira guthina kura gwa Ashenji ni kwendagio ki thigara. Aikari guku matoire marihite mai mao na thitima ciao kuri arugamiriri a Kijabe rungu rwa kanitha guku magikaya ni marihi macio makiuga ati marihagio thogora matahotaga kwirihira na uri wa iguru muno na waremwo ni kuriha makarengwo na kwa ihinda riri ona ceceni ya borithi ya itura riri ndiri na mai na thitima kwa ihinda taria miaka 2. SID ingine kukuta askari wetu wa Uhuru Muigai Kenyatta hawana stima hawana maji. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu before walikuwa wa Kijabe. Wakati waliambiwa sasa lazima wawe wa serikali, wanawakilisha serikali, maji wakakatiwa, stima wakakatiwa. Na ulizaje ni serikali gani hiyo haina stima? Ni security gani hiyo iko hapa Kijabe haina stima? Na iwe thitima ri ta kuma haha ri ndungiheo na kuria tuheagwo ni power kuma karui gaka hindi tuorite tukirwo no muheirwo nago to mutiri amice. Ona kuri oro uguo aikari aya a mwena wa Ashenji manyuaga mai mari na giko kumana na giko kiuru kiria giteagwo mwena uyu ni aria maikaraga kwa Amisheni na mai ma giko maria marekagiririo kuria matahaga mai ni thibitari wa Kijabe. Ile hapa kitu Kijabe inanishangaza ni moja tu. Sasa it is ni big institution. Na takataka ukiteremka na hapa chini utakuta graves za wagonjwa. Michipa ya kuwekwa huku ili wakule chakula hapa na hapo kuna mto inapeleka maji chini. Wacha sasa takataka hii ya sewage imejaa pale na kunuka kabisa. Riu aikari a itura riri ni makaire thirikari nene na thirikari ya county makiuria kureherwo kwa motungata ma county kuo na mehererio mawatho ma kanitha niguo makurwo ukombo-ini ucio. Na hefata wa thirikari nene na thirikari ya county yoke guku Kijabe nigetha yathane ta matura maria mangi mathanago. Ni itura rigayanitio ni rui maita meri. Itura rira rikaragwo ni Amishonari na riu ringi aikari makirita ria Ashenji aikari guku makirumirira mawatho ma kanitha maria matoire mamaguoyohetie na uguo kumaima nginya kihoto gia kwiyaria. Handu-ini ha Njata TV kuma Kijabe kaunti-ini ya Kiambu ngetwo Wacuka wa Kiarie.